Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes nĩkĩo gĩkũragia maembe na gĩcunjĩ kĩnene thĩinĩ wa kaunti ya Embu, no atĩ ũrĩmi ũyũ ũthiĩte ũkĩthiraga kumana na gũtema mĩtĩ ya mũmera ũyũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa arĩmi marauga matirona umithio. No atĩ vuvũ wa arĩmi amwe kwambĩrĩria gũtema mĩtĩ ĩno, ataramu a ũrĩmi ũyũ nĩmambĩrĩrĩtie kũthomithia arĩmi ũrĩa mangĩkũria maembe marĩa mangĩendeka thoko-rĩ. Kũringana na Veronica Karambu ũrĩa nĩ mũrĩmi, nĩ atĩ maembe nĩmatere thoko na kũretera engĩ hathara. Ũndũ Faith Wambui na ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi wa maembe arauga tũtambi nĩtuo thĩna ũrĩa mũnene ũrĩmi-inĩ wa maembe. Korwo thirikari ĩkakanda gũtũtethereria kũrũa na ndawa iu abo tũretera ndawa injega cia kũthondeka magembe na batuonere thoko. Niĩ ũrĩa ndĩraicirĩtie ngatema yakwa no nkande kũgĩta atĩa no mpambĩrĩrie kũmĩthondeka rĩngĩ kenda mbona baita. Fruit flies ĩthũkagia maembe na gĩkĩro kĩa 90% ya maembe maku, na mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ gũtũmĩra mĩtego ya fruit flies nĩguo gũ control. Arĩmi aya maugĩte thoko ĩkoretwo ĩrĩ thĩna ĩngĩ thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ, na kũrĩa Isaac Mwangi na ũrĩa nĩ mwendia wa maembe nja ya bũrũri augĩte wagi wa ataaramu bakubĩ na arĩmi ũkoretwo wĩ iringa rĩnene thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ. Magembe mengi nĩ moragĩra mũgũndarĩ, makĩrĩrua mũgũndarĩ nĩ ũndũ wa thoko wa gũtura thoko. Twendagia na nĩ twendagia nginya na irĩti, nĩ twendagia nginya na ngunia, brokers nĩo matũgũragĩra mũno gũkũ. The extension officer, agricultural officers, andũ arĩa mena ũgĩ wa ũrĩmi makoragwo gũkũ extension kana gũkũ kũrĩ arĩmi, gũkũ arĩmi maikarĩte, mamahũthĩre arĩ o nĩgetha mamonie ũrĩa mangĩhota kũrĩma maembe mega, na nĩgetha onakorwo maembe mau matigũthiĩ export, maembe mau magakoragwo kinya o ene nĩ makũhota kũrĩa, ona ithuĩ thĩinĩ wa local market kana thoko ici citũ cia gũkũ Kenya kana o thoko wa mabũrũri maya matũrigicĩirie. Mathomo marĩa mathomithĩtue nĩ vamwe na ũhũthĩri mwega wa mĩtego ya tũtambi na ũvũvĩri wa ndawa. Arĩmi atĩ ti atĩ nĩ matihũthagĩra mĩtego, nĩ mahũthagĩra mĩtego no matihũthagĩra hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩ hĩndĩ ĩrĩa ta rĩu mĩtego hĩndĩ ĩrĩa kĩro kĩrauma ta thaa ici nĩrĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkĩra mĩtego ya fruit fly. Na gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ gĩthomo kĩega tondũ marĩa twathomithio kwĩ tara ici ma ndawa na ũguo twatarĩrua. Nĩ tũkoragwo twĩna mathĩna mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndawa cia kũbubĩra, arĩa engwana matimenyaga nĩ ndawa cia mĩthemba ĩrĩkũ, na ũmũthĩ nĩtwabota kũbanĩrwo twerwo kavinda kana tũngĩbubĩra kĩna kau kengĩ tũngĩbubĩra kĩna. Na nũndũ sekta ya ũrĩmi ĩrĩ rungu rwa thirikari cia kaunti, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Eric Muchangi nĩorĩtie thirikari ya kaunti ya Embu rungu rwa gavana Martin Wambora kũiga kĩgĩna gĩa kũvũra njeki ũrĩmi ũyũ. Nina mwĩvoko mũnene mũno mũno tukithie gukinya December, January na February, kivinda kiria tukoragwo tukiendia magembe, ni tugukorwo twina mbei mbega igukuvota kuretera murimi mbeca thiini wa muvuko wake. Na tungienda kuona county government iki upscale efforts ciacio gutethereria murimi na kumu support, ni tondu wavota kuona murimi aina mugunda munene lakini ndaina capacity, ndaina uvoti wa kwigana wa kuvota kugura ta riu mitego ta iria yonthe ingikorwo ikiendekana. Wana ũngĩona kĩro gĩkĩ kĩrurĩte ũũ gĩcokaga gĩkaga hathara kwĩ mũrĩmi gĩaciara na gũtuĩka maembe vuvũ wa kũthũkangwo nĩ tũtambi tũrĩa tũtũmaga magembe macio matikagucĩrĩrie agũri. Inooro TV kuma kaunti ya Embu, mbetagwa Peter Mungai.